Nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo magathĩti nĩ mũthuri Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Nyambe ngũhoe na njĩra ya gĩtĩo mũno wambe subscribe channel-inĩ ĩno, tondũ subscribe nĩ gwa bata, tondũ hĩndĩ yothe tũrĩrutaga video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Karibu. Wishing everyone a happy holiday. Marĩa motetwo rangi ngathĩti-inĩ. Keturore mareme magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thinacara na ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa December. Gathĩti-inĩ ithatũ na tũkwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gathĩti ici ithatũ. Gathĩti ya The Standard, gathĩti ĩno ĩhũrĩte mbica ya thibitarĩ nene ya Kenyatta ĩgacoka ĩkoiga a sick hospital. Thibitarĩ maita maingĩ nĩ kwa andũ magĩthiaga nĩgetha marigitwo na makĩrigitwo hihi mahone, no thibitarĩ ũguo mwenyewe nĩguo ũrwarĩte. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Gũkũ nĩ kũrĩa mũthĩni athiaga hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ iria ingĩ ciothe ciarema, no maũndũ mothe thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta maũndũ marugamĩte ceni. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Nginya arwaru kũrĩa Kenyatta kũratuĩka nĩ marakinya handũ makararĩra. Arwaru mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa irio, makinyuaga ndawa, makĩrigitagwo, nĩ kũrakinya handũ atĩ magakorwo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ maraheo, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere nĩ wagi wa mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩĩ gĩatũma thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta wage mbeca? Ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoragwo ũkĩrogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Mbeca ciaganĩke. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie gathĩti ya Daily Nation ganarwa page 1. Counties 1.5 billion shillings salary scandal. Gathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa gĩcanjama kĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mĩcara thĩinĩ wa county, na nĩ county nyingĩ, nĩ county 40. Ne kegũtarĩrio no hanini nĩ kwarehirwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara, na mĩtambo ĩno ya ũrĩhi wa mĩcara yarehirwo nĩgetha counties igatiga kũhũthagĩra njĩra iria ciĩtagwo manual, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩha mĩcara na njĩra manual, maratathi ma kawaida. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmaga mbeca ũkaigua nĩ irĩhirwo mĩcara, no mĩcara ĩrĩhirwo aruti a wĩra gũtarĩ arĩa metagwo ghost workers, gũkĩrehwo mĩtambo. No na kũrehetwo mĩtambo ya ũrĩhi wa mĩcara nĩ kũroneka ciringi birioni 1.5 irĩhĩtwo gũtarĩ ũhũthĩri wa mĩtambo thĩinĩ wa county 40. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania o maũndũ marĩa matene matirĩ maracenjia ikĩro-inĩ iria cia county. Gathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Gathĩti yeah, people later gathĩti ringa the small communities quietly shipping 2027 election. Gathĩti rĩratarĩria ndũrĩrĩ iria tũngiuga nĩ ndũrĩrĩ nyinyi iria itakoretwo na ũingĩ wa andũ cia gũtuĩka nĩ cia bata mũno gĩthurano kĩnene tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio ma ndũrĩrĩ iria ciena ũingĩ wa kura ici. Nĩ ndũrĩrĩ ikoretwo tukiona ngucanĩrio mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Gũkũ nĩ kũrĩa campaign ikoretwo ikĩrũrĩra, no nĩ kũrathiĩ handũ gakinya gũkoneka atĩ no gũkorwo gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo gĩtuithanio nĩ ndũrĩrĩ iria itarĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Ndũrĩrĩ iria nene no korwo nĩ igacoka kwĩgayania, imwe ithiĩ mwena ũyũ, ici ingĩ ithiĩ mwena ũyũ ũngĩ. No hihi arĩa magoka gũtuithania gĩthurano gĩa mwaka wa 2027 nĩ aya matakĩrĩ na ũingĩ mũnene ta ndũrĩrĩ iria cikĩragwo ciĩ na ũingĩ. No na kũrĩ ũguo ataaramu nĩ maretĩkanĩria makoiga mwaka rĩu ũgũgĩkorwo gĩakana gĩ siasa nĩ mwaka tũrorete wa 2026. Mwaka ũyũ nĩ tũronire tũmaũndũ, no mwaka tũrorete maũndũ ma siasa nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Macio nĩmo me gathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ gathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩti ĩno rĩiga mũtaratara mwerũ. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa warehirwo nĩ President William Ruto mwaka wa 2023. Ũyũ nĩ mũtaratara ũtuĩkĩte tarĩ ũgwati na ũgacoka gũtuĩka mũtino kũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta ĩrorete kũharagana maũndũ mothe marũgamĩte ceni, na kũratuĩka maũndũ marorete kũharagana na makarũgama nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ President William Ruto arehire. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ nene oma. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩrogotaga ciringi tanyihĩire mirioni 40 oro mũthenya. Rĩmwe nĩ marogotaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. Ici nĩ mbeca iria irogotagwo kuma kũrĩ arwaru. Tũbeca tũrĩa tũnini arwaru makoragwo makĩruta twaturanĩrwo tũtuĩkaga ciringi mirioni 60 oro mũthenya. No nĩ ũkũririkana atĩ President William Ruto nĩ erĩga kuga atĩ honge ciothe cia gĩthirikari citagĩrĩre mbeca thĩinĩ wa kaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Tene o rũhonge nĩ rwarogotaga mbeca, maũndũ ma mathabu magagĩcoka gwĩkwo, no nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ honge ciothe cia gĩthirikari ĩrĩa itagĩrĩra mbeca thĩinĩ wa kaunti ĩmwe tu ya gĩthirikari. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩranina thibitarĩ ĩno nene ya Kenyatta Hospital. That is Kenyatta National Hospital. Ona ndĩrahota kũgũra reagents, ndawa cia gwĩkithia ũthuthuria wa arabu. Ona rĩu nĩ kũratuĩka atĩ amwe mena ng'aragu matirahũna na maraga irio cia kũrĩa tondũ gũtirĩ mbeca. Kiumia gĩkĩ gĩgika
Arwaru magana matano maikarite meterere results cia Arabu na gutiri undu urathie na mbere tondu nginyagia chemical tunini twakuthika thiini wa Arabu ngathiti ni irataririe koiga ici chemical gutiri uguo aya ni andu ona kurigitwo matirarigitwo tondu ndagitari magiikarire meterere results cia Arabu nigetha mamenye uria megwikorwo magika na arwaru aya reke nguhe uhoro uyu wega kahora. Gatheti ino nä kä te å thuthuria wayo må wege thibitari nene muno thibitari uria munene biå gä tarå gä kä East Africa o nä thibitari wä tagwo wa Kenyatta National Hospital gå nä kwa thä matengeraga hä ndä ä rä a mä rimå yarema thibitari iria ingä ciothe watå må Kenyatta werwo rä u twagå tå ma thibitari kå rä a maå ndå mothe mabatiä gå korwo mangä hotekeka hihi maå ndå mangä rä ma thibitari nene wa Kenyatta no gå cokere gå tuä ka nä å gå twarwo nja wa bå rå ri wa Kenya no rä gå kå Kenyatta gå kwa arwaru matengeraga arä a matarä na mbeca nyingä rä a tå ngä uga thä gå kå rä tuä nä kuo athĩni mekorete ona kuo matigũteithĩka thaa ici ũguo ngathĩti ĩno ndĩrathiĩte gũkũ ĩrakorete atĩ gũtirĩ reagents cia kũhũthĩka thĩinĩ wa maũthuthuria marĩa mekagwo thibitarĩ-inĩ ta maũndũ ma blood test ũguo gũtũmwo rambu ũgekwo ũthũrimi wa thakame kũrĩa Kenyatta gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka nĩ ũndũ gũtirĩ na ndawa na chemical cia kũhũthĩka ndawa onacio gũtikĩrĩ na arwaru kũratuĩka maraheo mairio oro uguo mairio matare na uguni mwiri-ini ati tondu thibitari ukoretwo ugikamwo mbeca ciothe na mbeca itikoretwo igicokio ra kwagirire thiini wa thibitari uyu wa Kenyatta andu matangienda kugwetwo tondu mangikigwetwo hi matha kunyamario ni thirikari no ni andu anene na mena uge kuria Kenyatta National Hospital ni maroiga thiini uyu wothe wokire okumendia President William Ruto athanire akiuga mbeca ciothe cia honge cia githirikari citagirirwo thiini wa county imwe ya thirikari nene uguo mbeca no guthie ithiaga na kuria thirikari nene ona mbeca iria ciaragotwo guku Kenyatta National Hospital no guthie irathie no mbeca gucoka nigetha thibitari itwarithie mihango yayo na mbere maundu maya magaikorwo ni maregucia muno koguo mbeca no kuma iroima no mbeca gucoka thibitari nigetha maundu matikarugame maundu maya nimo makoretwo me thina thibitari uyu urogotaga nginyagia ciringi mirioni 60 oro muthenya no na thibitari uyu kirogota ciringi mirioni 60 oro muthenya dawa cia test ihuthu ta blood test gatheti ino raiga gutiri uyu ni undu wikirite moyo ya makirima andu aria mahanyukaga thibitari-ini uyu hatikaini na thina wa Kenyatta National Hospital gukoneka ni munene ona gukira uria gukoretwo gukirwo mbeca iria thibitari uyu urathukuma nicio irathie gwe thirikari nene gutari gucokio ihinda-ini riria riagiriire uguo mihango ya thibitari ikinyite handu ikahana terugamite yothe no ningi ona SHA ni koretwo iri thina SHA kuratuika ina thira wa Kenyatta wa hakuhi ciringi birioni 1.6 Kenyatta National Hospital yambiriirie oro tene yambiriirie mwaka wa 1901 ino ni thibitari ya gikiro kiria gitagwo kia level 6 ni thibitari na maririkana no ikomo ni andu matanyihire 1,800 ona gutuika rimwe andu ni makoragwo mahihinyanĩire thibitari uyu Kenyatta National Hospital niyo mwihoko wa muthia hari urigiti wa mundu uria tungiuga wa gikiro kia thi kana tuge mundu uria wetagwo muthĩni mwihoko wake wa muthia maundu-ini megie urigiti ni guku Kenyatta uria gutumwo Kenyatta ni kuga gutire kungi ungitumirwo watumwo kuria uramenya kati mathina maku ni kuo mangicoka gutuika ni mekorororwo kana hi marigitirwo na thĩni matari mbeca no mathire Kenyatta National Hospital tondu itonga ciena mieke thiini wa thibitari private no andu a kawaida matingĩkorwo magithie thibitari ici private tondu ici ni thibitari ciegoro muno koguo muthĩni ndari kungi otiga Kenyatta National Hospital no ino Kenyatta ino ya muthĩni niyo itindikiriirio na kuratwikana iratindikiririo kindu kiria kironeka kari kia muthiro undu umwe thibitari ino nene ya Kenyatta ihokeirwo ni kaundu karia gatheti ino raiga ni accurate diagnosis kana uthũrimi mũrũngĩrĩru na mwagĩrĩru wĩgiĩ mĩrimũ nigetha mĩrimũ icoke gũtuĩka nĩ kũrigitĩka no wĩra ũyũ wa diagnosis ona ndũrarutĩka kũrĩa Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ rabu gũtirĩ na reagents gũtirĩ ndawa cia gũteithia ũthũrimi ũyũ ndagweta thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwĩna sample itanyihire 300 cia thakame cikarĩte oro ũguo no gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka wa ũthũrimi nĩ ũndũ wa ndawa cia kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ rabu reagents nĩ chemical iria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa sample ya thakame nĩgetha kuoneka reaction ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩkuga nĩ antibodies kana nĩ antigens irĩkũ cigũgĩkorwo ci haha nĩgetha mũrwaru amenyekane wega mũrimũ wake ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ angĩka mũrimũ mũrwaru atarĩ na result ici cia rabu koguo ndagĩtarĩ agũtũmaga rabu nĩgetha acoke amenye kũrĩa gũkororia maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti na ndagĩtarĩ magĩikarĩte oro ũguo tondũ rĩu maũndũ marĩa ma rabu matiragĩthiĩ na mbere marũgamĩte ceni ũguo thaa ici arwaru arĩa me kũrĩa mwena wa Kenyatta Hospital no gũthinĩkana
marathinekana tondu matingirigitĩka ndagĩtarĩ ndangĩrigita mũrwaru atekumenya ararigita kĩ. Ona ndagĩtarĩ ndangĩkiuga nĩ atĩ megwĩkwo ona kana nĩ ndawa irĩkũ mekũnyua tondu mĩrimũ yao ndĩngĩkĩrwo thaa ici ũguo nĩ yũĩkaine. Haha tũraria ũhoro wa mĩrimũ yothe rĩu nĩ mĩrimũ kĩhĩri ĩkoragwo ĩgĩthũrimwo na thakame. Nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo na thĩna wa cancer no andũ aya maikarĩte oro ũguo. Mĩrimũ ta cancer, mũrimũ wa HIV, lupus, mĩrimũ ya cukari, mũrimũ wa typhoid, hepatitis, malaria, mĩrimũ ĩmwe ya higo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ nĩ mĩrimũ ĩthondekagwo kana ĩthũrimagwo thakame-inĩ. No maũndũ maya marũgamĩte oro ũguo kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na tondu arwaru aya rĩu maikarĩte oro ũguo tondu atĩ gũtirĩ na chemical cia kũmathima thakame, rĩu nĩ kuga aya nĩ arwaru o mũthenya mararĩo nĩ mĩrimũ ĩno yao, nĩ arwaru marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩra atĩ tondu gũtirĩ na reagents cia kũhũthĩka rabu nĩgetha makorwo magĩkĩrwo ũthuthuria wa thakame. Kambuni iria itwaraga reagents kũrĩa Kenyatta National Hospital kũratuĩka itirĩhĩtwo, ũguo kambuni ici itingĩtĩkĩra gũtwara maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa itarĩhĩtwo, itingĩthiĩ na mbere kuongerera mathirĩ na maũndũ mothe gũgacoka gũtuĩka marũgamĩte ciani kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Ndagĩtarĩ ũmwe mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital no ndenda kũgwetwo nĩ aroiga gũtirĩ test ta ici ndagĩtarĩ kana gũtirĩ test irathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ ũyũ no akĩrigitanĩre ageka guesswork nĩgetha akĩonekana nĩ akorwo na dalili ahe mũrwaru ndawa. No guesswork ĩno nĩyo ĩcokaga gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Mũhiano nĩ raithi mũno kũhĩtithania cancer ya mũhũri na mũrimũ wa pneumonia tondu dalili ici ciothe rĩa mbere cikoragwo cihanaine, na nĩkĩo ndagĩtarĩ aingĩ moigaga matingĩenda kũhutia mũrwaru matarĩ na results cia labu. Na ndagĩtarĩ ũyũ aroiga atĩ gũtarĩ na ũgĩ ũyũ wa labu maũndũ mothe marũgamĩte ciani. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa gũgĩkorwo magĩthiĩ private laboratories aya rĩu no mathire na mbere na gũtindĩkwo nĩ mĩrimũ, nĩ kuga no makuire tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarigita tondu ndagĩtarĩ ndangĩũka kũrigita wega mũrimũ ataramenya nĩ ũrĩkũ. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria to thĩna wa labu wĩ gũkũ Kenyatta. Kiumia gĩthiru arwaru ona irio matironaga tondu gũtirarĩ na mbeca cia kũgũrĩra arwaru irio. Tanyita haha wega kaũndũ gaka, arwaru nginya tothi ya rũcinĩ matironaga. Aya nĩ andũ makomete gũkũ Kenyatta National Hospital kũratuĩka matironaga gĩa kũrĩa. Arĩa mena mũnyaka maratwaragĩrwo irio nĩ andũ ao na arĩa matarĩ na andũ a kũmarora aya maraikaraga matekũrĩa oro nake. Wiki ĩno arwaru othe nĩ maraheo ndengũ na makaheo ngima na magacoka gũtukanĩrio na mboga. No ririkane nĩ kũrĩ arwaru a mĩrimũ ta ya cukari matabatiĩ gũkorwo makĩrĩa ngima ya white, no tondu mbeca irahotithia kũgũra irio ta ici kũratuĩka othe maraheo irio ta ici, mũndũ agathinĩkane na kũu mbere. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa department ya finance gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga gũndũ gũkũ nĩ gũthũku na gũgathũka na njĩra nene mũno, na agacoka agatarĩria koiga ũrĩa kwĩna thoni nene mũno atĩ tondu nginya CEO wa Kenyatta National Hospital atũraga atũrĩire suppliers maru nĩ kuona ũrĩa gũthũkire. No suppliers ona ndũngiuga nĩo mena mahĩtia matingĩthiĩ na mbere na gũtwara indo thibitarĩ-inĩ ya gĩthirikari, thibitarĩ ĩrarogota ciringi mirioni 60 oro mũthenya, no guoka nĩ kũrĩhwo aya suppliers matirarĩhwo. Kũratuĩka arĩa matwaraga indo ta nyama, arĩa matwaraga mboco na arĩa matwaraga mĩthemba ĩngĩ ya cereals nĩ maregete gũcitwara nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũyũmba. Aya nĩ andũ marauga matingĩthiĩ na mbere na kuongerera mathirĩ o hĩndĩ ĩrĩa matararĩhwo. Rũcinĩ arwaru othe kũratuĩka maraheo gĩcũrũ kĩa white, nacio mũtarenda kũgwetwo. Nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcũrũ oro ũguo gĩtarĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ, koguo na mũrwaru akĩheo gĩcũrũ gĩkĩ araheo o kĩndũ gĩa kũimbia nda nĩgetha ariganĩrwo nĩ ng'aragu yake, no daraheo kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Mbeca ciĩkuo no ririkane mbeca ciothe cia kũrĩa Kenyatta ciarogotwo ithiaga kũrĩ thirikari nene tondu akaunti nĩ ĩmwe, no mbeca ningĩ gũcokio kũrĩa Kenyatta nĩgetha maũndũ matikarũgame. Rũrũ nĩruo rũkoretwo rũrũgano. Kenyatta mbeca ciarogotwo ciathiĩ gwĩ thirikari nene gũcokio nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩnene mũno, na maũndũ maya magagĩkorwo makĩgucia gũgakinya handũ gũtirĩ irio cia kũheo arwaru, gũtirĩ ndawa nginya cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa laboratory. Thaa ici gũkũ Kenyatta National Hospital ĩna mathirĩ ma hakuhĩ ciringi birioni 2.5. Maya nĩ mathirĩ ma suppliers. Manager ũmwe nake mũnene gũkũ Kenyatta National Hospital aroiga ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩeha atĩ thibitarĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrigita andũ, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ ma kũrora na kũrũmbũiya athĩni, no maũndũ maya mothe nĩ maremete. Kenyatta ndagĩtarĩ ũyũ aroiga nĩ gũthira ĩrathira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩeha mũno. Ndagĩtarĩ ũyũ aroigire Kenyatta ĩrĩa mũĩ nĩ gũthira ĩrathira. No to ũguo wika, security nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũno gũkũ thibitarĩ nene ya Kenyatta. Ũyũ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo wĩ mũhoro-inĩ. Ririkana mwaka ũyũ arwaru erĩ nĩ moragĩirwo thĩinĩ wa wodi. Andĩki a ngathĩti ĩno ya The Standard makĩrora kana ũgitĩri nĩ wĩrĩga kũgacĩrithio, marekĩrĩte tũbuti twa white na magacoka magathiĩ ũtukũ thaa thita, na makinya ũtukũ thaa thita marathire mahĩtũkĩte ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩho wa kũmoria mwathiĩ nako. Kũratuĩka ona magĩthiĩ gũkũ marakorire mĩrango ĩna gũtarĩ mũrangĩri oro no ũmwe. Ona andĩki a ngathĩti ĩno maroiga nĩ marakinyire handũ
marona gutire kundu orona kuma matangira hungurire thiini wa thibitari ukoretwo na maundu ma gukuwa ugitiri uyu wa Kenyatta marakorire gutire kundu matangira hotire kuhungura gutirari na mundu wa kumoria thikũ ici kuratwika nginya kupaki ngari kuria parking ya Kenyatta National Hospital gaka ni kaundu ugwati no ukore ngari ne irwo na ngari ni gukoretwo na report ati ni ikoretwo ikiywo imwe ikoretwo ikiywo ni ngari nginya cia ruti ya wira thiini wa thibitari uyu guthukite ati nginya ndagitari ya utuku na muno atumia na aruti agi a wira ati ni maretigira guthie mundu ari o wika thibitari thiini andu magakinya handu magetigira mundu guthie ari o wika marathie meto tukundi ni undu wa gwitigira hihi mahota gukorwo magicemania na ugwati ngathĩti ni ratariria maundu maya mothe na ngathĩti ni gatariria ni rageretie gukinyira minister wa ũgima mwĩrĩ Aden Duale irageria gukinyira CEO wa Kenyatta National Hospital na irageria gukinyira Mase Mwangangi ni CEO wa ruhonge rwa SHA aya gwacoka gutwika matikoretwo magicokeria thibitari wa Kenyatta mbeca ngathĩti yageria kumariria othe ni racokire kuona ni marega kwaria na riboti ikihana uguo ati Kenyatta thinikanite ni guthire rathira ni undu wa maundu maria marehirwo ni thirikari ya President William Ruto mbeca cia rogotwo no guthie irathie kuria gwa thirikari nene no mbeca itikoretwo igicokio uria kwagirire thibitari-ini wa Kenyatta gutithia nigetha ngicoka tuthie na mbere kumulika maria megathĩti ino ya The Standard na ndirenda thaa ici gukwira uhoro wa cokererie maria megathĩti-ini rucini rwa umuthi no negathĩti ya The Standard county ya Nairobi na county igana rimwe ria 74 cia vengi kiundu giki kuratuika ni mugaru wa watho uyu ni undu hithuranitio ni controller wa budget etagwo Magathiti Nyakango ni aroiga kuringana na watho wa uramati wa kigina kia muingi account cia county zibatie gukorwo ikihingurwo thiini wa bengi nene ya Central Bank no account ici igana rimwe ria 74 cia county ya Nairobi ire thiini wa bengi iria cietagwo cia biacara kana commercial banks tondu horo ucio ni waritio ni ngathĩti ya Daily Nation reke tuoerere haha tondu ngathĩti ino ni iraria maundu maingi megie uthuthuria uyu wa controller wa budget ngathĩti ya Daily Nation county 40 Rĩu nĩ kuonekanĩte wega ũrĩa ihũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.5 ikĩrĩ handũ ha wĩra na payroll ĩrĩa ĩtagwo manual. Ũguo aya nĩ andũ matagararĩte mũtambo wa ũrĩhi wa mĩcara ũrĩa wĩtagwo wa HRIS. Ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ controller wa budget Magathiti Nyakango. Na ũyũ nĩ ũndũ ũronania mũtugo wa ũthiĩte na mbere na kuongerereka wa ũtagarĩri wa mĩtambo ĩno yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Kũrĩa waganu ũyũ wĩingĩhĩire nĩ tuge nĩ Nairobi, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Embu, Kirinyaga, Kiambu, Meru, Kajiado nĩ tuge nĩ guothe. Actually ona hajagirwo gũkwĩra nĩ county irĩkũ ironeka nĩ ikoretwo ikirumirira mutaratara wa kuriha mishara mahũthĩrĩte mũtambo ũyũ wa ũrĩhi wa mĩcara na county ĩrĩa kũroneka nĩ irumirire mutaratara ũrĩa weheanĩtwo nĩ county ya Baringo, Migori, Nyamira, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Odome na West Pokot. O icio tu aya angĩ othe makoretwo kana maroneka nĩ makoretwo makĩrĩha mĩcara na maya nĩ maũndũ maroneka mathiĩte na mbere kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ matekũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa yarehirwo ya ũrĩhi wa mĩcara. Mĩtambo ĩno ya kũrĩha mĩcara yarehirwo nĩgetha gwĩthema marĩhi ma andũ arĩa metagwo ghost workers, aruti a wĩra gũtarĩ. Ũguo ũgwati wa kũrĩha andũ matarĩ ho gagĩcoka hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mĩtambo ĩno ndĩrahũthĩrwo kana he kũmwe mĩtambo ĩno ĩtarahũthĩka. No county ciũrio iroiga atĩ nĩ kũrĩ aruti a wĩra aingĩ matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na aruti aya a wĩra matingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ matikũrĩhwo. Koguo county nĩguo iretereire nĩ kũrĩ aruti a wĩra matarĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya mĩcara na no nginya marĩhwo. O rĩngĩ haha ũririkane hena ũgwati wa kũrĩha ghost workers, makorio maregete gũkorwo magĩkĩra aruti a wĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno nĩkĩ. County imwe ikoiga aya amwe matingĩkĩrĩka tondũ nĩ aruti a wĩra arĩa metagwo casual, nĩ andũ matandĩkĩtwo wĩra permanent. Koguo aya nĩ andũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩhwo na njĩra teno ĩtarĩ ya mĩtambo teno. No kũmwe andũ aya ningĩ gũkoneka nĩ aingĩ mũno ta kũrĩ mwena wa Laikipia. Governor Joshua Irũngũ aroiga ena casual staff ya andũ 1,180. Aya nĩo marĩhĩtwo ciringi mirioni 20.4. Susan Kika kũrĩa mwena wa Naikuru ena casuals 756 arĩa marĩhĩtwo atĩ ciringi mirioni 56.5. Elgeyo Marakwet andũ casual kũratuĩka nĩ 917 marĩhĩtwo ciringi mirioni 89.2. Kiambu ati casuals nĩ 4,200 marĩhĩtwo ciringi mirioni 56 na county imwe ona ikiugaga ciĩna andũ ibarũa ningĩ ũgagĩkora nĩ andũ anini. Koguo hihi aya no kiuga nĩ andũ magerageretie matirĩ na andũ aingĩ arĩa matarĩ mĩtambo-inĩ. Aya casual nĩ andũ anini. Kakamega kwĩna casuals 28, Kericho 89, Makueni 73, Bungoma gũkoneka kwĩna casuals 15. No rĩu ningĩ gwacoka rĩmwe gũkarehe thĩna tondũ kũmwe nĩ kũroneka kwĩna casuals anyinyi no ningĩ warora mbeca iria marĩhĩtwo nĩ mbeca mirioni 20. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahithuranĩtio nĩ controller budget na kũiga haha hena ũgwati wa atĩ twahota gũcoka maũndũ-inĩ marĩa metagwo ma ũrĩhi wa ghost workers. Gĩthiĩ na mbere kana ngerekereria marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Rĩu ũthuthuria wa PBO nĩ wonanĩtie atĩ kũhũra Kenya magoti manene makĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩaga mbeca tondũ matanya megiĩ ũngania wa magoti makoretwo makĩhĩtio oro mwaka nĩ thirikari. PBO ĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa Kenya kũhatĩkwo mũno nĩ magoti manene, andũ aingĩ nĩ mekorete makĩgeria kwĩhithania ũrĩhi-inĩ wa magoti, na ũthuthuria nĩ wonania atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtia matanya ma ũngania wa magoti na ciringi itanyihĩire birioni 342 oro mwaka. Andũ makahihinywo nĩ magoti, ona andũ magakinya handũ ukona mundu ni araigua no agerie kwĩhithania ndakarihe igoti. No kaũndũ ka gestio gakoretwo gagĩkĩkana nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtia mbeca nĩ atĩ Akenya hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩgũthwo magoti na makaigua magoti nĩ mayaritũhire mũno, Akenya nĩ macenjetie maũndũ marekaga. He kĩndũ mũndũ agũraga kana mũbango ararĩ naguo, no wathi warora magoti marĩa ũragathĩkĩrwo ũkoiga mũbango ũcio no wamba kũwĩiga oro ũguo. Koguo thirikari ona ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũtha andũ magoti mũno, tiguo ĩrathiĩ na mbere na kũrogota mbeca. Actually thirikari ũrĩa ĩragũtha Akenya magoti noguo ĩrathiĩ na mbere na kwaga mbeca tondũ wa maũndũ macio merĩ ndatarĩria. Ũndũ wa Akenya gũcenjia maũndũ marĩa marekaga makaga kũmeka, kana magacenjia mĩikarĩre na andũ angĩ gũgĩkorwo tondũ magoti nĩ maritũhire, andũ aya makambĩrĩria kwĩyũa kana wĩhithi wĩgiĩ maũndũ ma magoti. Rĩu PBO nĩ Parliamentary Budget Office, aya nĩ ataaramu arĩa maheaga mbunge mataro, nĩ marera thirikari ĩcenjie mũbango wayo wĩgiĩ magoti tondũ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũgathĩkĩra andũ magoti maritũ ũguo noguo ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka rĩu nĩ mũgarũ. Thirikari ĩragathĩkĩra andũ magoti atĩ nĩgetha ĩrogote magoti maingĩ, no handũ ha kũrogota magoti maingĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuongerera andũ magoti noguo ĩrathiĩ na mbere na kũhĩtia magoti. Koguo kaba kũnyihanyihia magoti nĩgetha ũkĩrogote mbeca, wongerera andũ magoti mbeca ikaga. Wareherwo nĩ Mũthokinjo Pains. Eni oguo nĩguo maũndũ mahana magathĩti ma mũthenya wa mũthĩ megũkoragwo mahana ta ũguo. Tũgũthomagĩrwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Gũkũ nĩ gwakũrana. Reke rĩu tũrore iharo-inĩ kũrĩa mathako ma AFCON marathiĩ na mbere. Mũthenya wa ira Egypt nĩrakorirwo ĩgĩthaka na Zimbabwe na irakorwo kiuma 2-1 na Mosala arafunga ndagĩka cia mũico bao ĩyo ya gũcinda. South Africa na Angola marakorwo magĩthaka. South Africa marakorwo magĩcinda 2-1. Mali na Zimbabwe marauma draw ya 1-1. Morocco na Comoros marakorwo magĩthaka na marauma draw ya Morocco irakorwo ĩgĩcinda bao 2-0. Reke rĩu tũrore fixtures cia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa cihana. DRC Congo ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Benin mathaa ma 9:30. Mathaa ma thinacara Senegal ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Botswana. Mathaa ma 2:30 Nigeria ĩkorwo ĩgĩthaka na Tanzania, na mathaa ma 5 Tunisia ĩkorwo ĩgĩthaka na neighbor aitũ metagwo nĩyo Uganda. Reke rĩu tũrore ũrĩa group stage cikaire tondũ AFCON ĩkinyĩte group stage -inĩ ndagĩka 10 ũguo. Morocco nĩo matongoretie group A me hamwe na Mali, Zambia na Comoros, although game nyingĩ citirĩ irathakwo, koguo no kwamba kũmenya nĩ arĩkũ me group-inĩ ĩrĩkũ nĩgetha rĩu game ciakorwo igĩthakwo tũkorwo tũkĩmenya nĩ arĩkũ magakorwo magĩtongoria hĩndĩ ĩyo, tondũ ta rĩu ũngĩrora group C ĩna Tanzania, Nigeria na Tunisia na Uganda na matirĩ marathaka nginya ndagĩka ĩno. Group B ĩna South Africa, Egypt, Zimbabwe na Angola. Tũgathiĩ Group D nayo ina Senegal, Botswana, DR Congo na Benin. Tũgathiĩ ũguo tũkarora Group E ina mũndũ ta Algeria, Equatorial Guinea, Burkina Faso na Sudan. Group F ina Cameroon, Gabon, Mozambique na Ivory Coast. Group D nĩ ĩmwe ya group iria ciĩna ũritũ makĩria, kuna hena mũndũ ta Cameroon na Ivory Coast hamwe na Gabon. Ona group E ũguo noguo maũndũ makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo gwĩthakwo mũbira ũngĩ mũnene wa Carabao Cup kũrĩa Arsenal ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Crystal Palace nĩguo kũmenya no gũkorwo kĩingĩra semi final nĩgetha kũng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Newcastle. Eni ũguo nĩguo maũndũ maikaire, tũkorwo tũgĩeterera tuone mũbira ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ. Eni gũkũ nĩ gwakũrana na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na rĩu ndagĩka no ngwĩhoe na njĩra ya kwĩnyihia mũno ũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo ũkĩmenyithio. Tũcemanie rũciũ mathaa ta maya o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana.